Commissioner ya mwamukaniro na Chebukati kuga mitambo ya IEBC ne yathogirwo. I gave an assurance that Kenya's democracy must mature. Raila Odinga kwirira ngwataniro ya urumwe wa bururi thayo wa Kenya ndugutharara. Muingi kuhamurithio kienda gutaha maguta ma ndithuru thutha wa mutino wa barabara. Ashakai kugirio kurira mathiko-ini ma shosho urari na kirathimo kia miaka makiria maigana rimwe. Gatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithe mani mohoro ma Inooro TV mani mohoro maitu ma Inooro Thaa Ithatū mutori tuna njira cia kwetagwo wa ngari wa macharia ni titagwo Jambi wa Jau tukiambiriria ni ati commission ya ithurano na mihaka mwikariri gite wayo hamwe na commissioner Abdi Gulie na Boya Molu maugete ati maafitha a kaji ya ugiteri wa bururi nio mamathaga mathoge githurano na njira ya guteithiriria Raila Odinga ahotane na matikagerie kwanira William Ruto arita muhotani makiuga gwika uguo ni gwikia bururi ugwati. Kurigana na oira uria matemanete igoti-ini itugiru commission ya githurano igitetera wigerereki wa githurano yugete hahuragwo nginya ni munene wa uruti wira wa muingi Joseph Kinyua na hau niho makomishona ana IEBC meyahurire. Haron Njoroge wa Maina ni waratuhingurira mutamburuko itu wa mohoro na ripoti iyo. Magitemania wira wa gwetetera kumana na thitango ya githurano kinene igoti-ini itugiru commission ya ithurano muikariri gite wayo Wafula Chebukati makomishona Boya Molu na Abdi Gulie maugite ni marugamire na kihoto na kuracia a Kenya nicio marangirire nginya gukimenyeka muhotani President Muthure William Ruto. Makomishona ya atatu na IEBC maugite ati thaa 8 muthenya uria managirira githurano makorirwo ni amemba akajuire etaraga bururi ciigie urangiri hamwe nao mwandiki munene ofisi-ini ya President Kennedy Kihara, munene wa borithi Hilary Mutyambai, munini wa munene wa Biraru Francis Ogola magitia mucemanio na IEBC. Bere ya mucemanio cio Chebukati augite ni abite kuhurirwo thimu ni munene wa uruti wira wa muingi Joseph Kinyua na gukindira ati niwe utumite maafitha acio a thirikari. Maafitha acio makira IEBC ati yanirira William Ruto ari muhotani ni undu ukwagagia bururi na kugienjukaniriro cia nduriri na ati IEBC igiremwo kwanirira Raila Odinga ari muhotani yafatie gucungiriria githurano gicokerwo. Kurigana na uiroyo makomishona Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Waderi na Irene Masit magitikaniria na maafitha acio no Molu, Gulie na Chebukati makiregana nao na hau niho githagathago kiaumire Chebukati akigirio kwanirira maumirira ma githurano. Makomishona ya atatu na IEBC maugite ati ona thaa 9 cia utuku wa kuroka kwanirira maumirira Rafael Tuju hamwe na seneta wa hau kabere wa Busia Amos Wako na wakiri Chalo Mbobu mucemanio-ini uria metitie na IEBC mendaga commission iyo ithoge maumirira niguo menderere Raila Odinga na kwarema IEBC icungiririe githurano gicokerwo na mubango uyu wa hinga marihwo wega mwahu wa makomishona a Cherera ugitikira riri IEBC na mwahu wa makomishona a Chebukati mareganire na ihoya riu. IEBC yugite no yatungitwo ni Rafael Tuju na Charity Ngilu magitetia maumirira na ati IEBC ndiathikagiriria agent wa Azimio Saitabao Kanchori. IEBC ikinyiriria ati Ruto ni akinyanirie kura iria ciabataranaga kuringana na watho kwaniriro ari muhotani na githurano kiu gitiari na nganja ni amu ona honge itiganite cia guku bururi-ini
naona kuma nja ya bũrũri ciugĩte kĩarĩ na ũma na waragania na mathabu macio magatwarana na marĩa IEBC yarekereirie ona thengia ya mahahũra ma maabitha a IEBC nĩ ikundi ngũrani ta rũhonge rwa borithi na agent a Azimio that have been filed and we have brought the truth, only the truth and nothing but the truth, and it is there. Okay, so thutha wa mwena wa athitanganio hamwe na mwena wa athitangwo gutemania ũira wao igoti-inĩ rĩu maitho mothe merekeirio acirithania mũgwanja a igoti rĩrĩ itũgĩru mũthenya wa Jumatatũ marĩ hamwe na mĩaho ĩno ĩrĩ marĩre mũtaratara wa gũthikĩrĩria cira na kuma hau mambĩke gũteithũrana kana gĩthurano gĩa tariki 9 mweri ũyũ nĩ gĩatabanirio na njĩra ĩrarũmĩrĩra watho kana aca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ igoti-inĩ rĩa Milimani njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mwatoka gatagate ka mĩaho ĩrĩ komishoni-inĩ ya ithurano yumĩrĩtie mĩhĩtwa-inĩ ĩrĩa arũgamĩrĩri wa IEBC ũtamanĩtie igoti-inĩ. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Juliana Cherera na aruna ake Francis Waderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit maugĩte atĩ ũtongoria wa gĩthũri wa Chebukati nĩguo waimire komishoni ĩno mweke wa gũtiriha mũtaratara wa gĩthurano na njĩra ĩna waragania. Tariki 22 mweri ũyũ tũrĩ wa kanana warĩ mũthenya wa mũthia wa kũhanda mateta mothe igoti-inĩ itũgĩru megiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president kĩa mwaka wa 2022. Haha niho thaa ya gũtara thikũ 14 iria igoti itũgĩru rĩhetwo nĩ watho gũkorwo rĩtuithanĩtie cira ũyũ yambĩrĩirie gũtara. Gĩkĩro kĩa mbere thutha ũcio kĩrarĩ arĩa mathitangĩtwo gũkorwo magĩtwara macokio mao ma gwĩtetera mĩhang'o ĩrĩa ĩtirihĩtwo ũmũthĩ. Thikũ-inĩ ithatũ ciũkĩte igũkorwo irĩ cia mĩhang'o ya gũcokia ciũria o ciothe ingĩkorwo ciumanĩte na macokio marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ na oho kũnyihia maũndũ marĩa oro mwena ũneanĩte nginyagia maiganĩre maratathi-inĩ matakĩrĩte 40. Gĩkĩro gĩkĩ nĩ gĩa bata tondũ cira mũnyihie nĩguo acirithania marũmagĩrĩra cikaro-inĩ ciambĩrĩria. Jumaine tarĩki 30 nĩguo gĩgakorwo kĩrĩ gĩikaro kĩa mbere kĩa igoti gĩgĩtongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome na acirithania angĩ 6 igoti-inĩ rĩrĩ nĩguo kũbanga mawatho na mĩtaratara ya gũthikĩrĩria cira ũyũ. Acirithania Njoki Ndung'u, Smoking Wanjala na Mohamed Ibrahim magakorwo magĩthikĩrĩria cira ũyũ rita rĩa gatatũ. Philomena Mwiru na Isaac Lenaola rĩgakorwo rĩ rita rĩao rĩa kerĩ, nake mũcirithania mũnene Martha Koome na William Ouko maracemania naguo rita rĩa mbere. Thikũ-inĩ mũgwanja iria irũmĩrĩire igoti rĩbatiĩ gũkorwo rĩthikĩrĩirie thitango ciothe na arĩa mathitangĩtwo magetetera na rĩrekereria itua gũgĩkinya tariki 5 mweri-inĩ wa 9. Igoti rĩngĩkaruta itua rĩa gũkindĩra ũhotani wa president mũthure William Ruto abatiĩ kwĩhĩtithio Jumaine ya mbere thutha wa thikũ mũgwanja kuma mũthenya wa itua rĩrĩ ĩrĩa nĩ tariki 13 mweri-inĩ wa 9. Igoti rĩngĩteanĩria maumĩrĩra maya rĩgathana tũcoke gĩthurano-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 kuma mũthenya wa itua rĩrĩ. Ũguo nĩ kuuga gĩthurano gĩkĩ kĩbatiĩ gũtabanio tariki 4 mweri-inĩ wa 11. Mũhotani gĩthurano-inĩ gĩkĩ gĩa gũcokerwo abatiĩ kwĩhĩtithio Jumaine ya mbere thutha wa thikũ 14 kuma maumĩrĩra matangathwo angĩkorwo gũtirĩ na cira wa gũtetia maumĩrĩra maya rita rĩngĩ. Ũguo nĩ kuuga tariki 22 mweri-inĩ wa 11. Ihinda-inĩ rĩrĩ President Uhuru Kenyatta egũkorwo agĩtungata ta president mũnyitĩrĩri ũrĩa mahinya make makoragwo makunderetio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũthekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tobe shoge muherani ũndũ wa ihĩtia rĩu inini rĩoneka rũgano rũu mwakorwo mũkĩrora thaa ici nĩ rwĩgiĩ igoti itũgĩru na rĩbatiĩ gũkorwo rĩgĩtua matua by mweri 5 mweri ũyũ. Nyambe ndĩmũcokie ikinya rĩmwe na thutha kũrĩa mwatũka gatagati ka mĩaho ĩrĩ komishoni-inĩ ya ithurano yumĩrĩtie mĩhĩtwa-inĩ ĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa IEBC ũtemanĩtie igoti-inĩ. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Juliana Cherera na aruna ake Francis Waderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit mugĩte atĩ ũtongoria wa gĩthũri wa Chebukati nĩguo imire komishoni ĩno mweke wa gũtiriha mũtaratara wa gĩthurano na njĩra ĩna waragania. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria.
Ndũgamano gatagati ga komishona a IEBC iria ciambĩrĩirie ceceni-inĩ nene ya gũturanĩria moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa president ya Bomas rĩu citĩmĩire igoti-inĩ kũrĩa komishona na matemanĩtie ũira wa kuga atĩ ithurano nĩ ciathogirwo aruna atatũ makĩnyitĩrĩra atĩ matua mao nĩmo mathogagwo nĩ kũingĩrĩrwo nĩ thingira wa iregi na mahaki. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Juliana Cherera, komishona Francis Waderi na aruna ake Irene Masit na Justus Nyang'aya maugĩte atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati atongoragia mĩhang'o ya gĩthurano na gĩthũri kũingĩ atekũngania mawoni mao, noguo nĩwe warĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria gĩthurano kĩna waragania. The vice chair has laid bare what was happening in the commission when they came in as commissioners in September 2021 and up to the date of election and after the election, so that Kenyans can know what was going on in the commission. Komishona Nyang'aya agĩtĩkanĩria na mwĩhĩtwa wa Martha Karua anyitĩrĩire atĩ kwarĩ na maabitha kuma nja wa bũrũri arĩa marĩ na ũhoti wa gũthoga mĩtambo ya IEBC na atatũ marĩ na ũhoti wa kũmĩthogera handũ o hothe thĩinĩ na nja wa bũrũri wa Kenya. Nyang'aya ongereire atĩ andũ aya atatũ matongoretio nĩ Gudinyo Omor macenjagia form 34A iria ciumaga ceceni-inĩ cia gũikĩria kura mbere ya ciĩkĩrĩtwo rũrenda-inĩ. Arĩa angĩ Nyang'aya agwetanĩtie na ũthogi wa mĩtambo ya IEBC nĩ Abdi Dahir Maalim, Moses Sunkuli na Gideon Balang. Komishona Masit nake aroiga atĩ ndamenyaga Chebukati arĩ na ceceni ĩngĩ ĩrĩa yahũthagĩra gũturanĩria moimĩrĩra ma gĩturwa gĩa president igũrũ rĩrĩa yahũthagĩrwo nĩ komishon ya IEBC. Francis Waderi nake aroiga atĩ matua ma bata ma gũcabithia maratathi ma gĩthurano matuirwo nĩ Chebukati arĩ wika na gũtiarĩ na mũrũgamĩrĩri wa komishoni wĩra ũyũ ũkĩrutĩrwo bũrũri-inĩ wa Greece. Komishona Waderi no anyitĩrĩire atĩ maumĩrĩra ma mũico marutwo Chebukati ndendire ndereti o yothe ya kũmarĩrĩria na amerire ũrĩa ũkwenda gũthiĩ nake kwanĩrĩra mũhotani amume thutha, kwaga ũguo o mũndũ eringie mĩito ya kwao. Ndũgamano ya komishona ya yuma Bomas ikinyĩte igoti-inĩ na ĩgacoka mũromo-inĩ wa IEBC kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Wafula Chebukati arutĩte komishona na ngurubu-inĩ ya WhatsApp kũrĩa ndũmĩrĩri cia meharĩrĩria ma gĩthurano ciratũmanagĩrwo na akamĩhinga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya erĩte ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri atĩ nĩ eharĩirie kũhũthĩra njĩra ciothe gwetha kĩhoto gĩa gĩthurano, no gũtirĩ ona ĩmwe ĩgũkorwo ĩrĩ ya gũcogera ngũĩ. Odinga akĩaria na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno Antonio Guterres augĩte atĩ bũrũri wa Kenya na thayũ waguo nĩ wa bata gũkĩra mĩto ya mũteti o wothe. Mbere yake kũrora mwena wa mwingi igongona-inĩ rĩa mathiko, mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga oigĩte arĩ na wetereri harĩ itua rĩa igoti itũgĩru na mwĩhoko wa atĩ nĩakona kĩhoto kĩrĩa etĩkĩtie nĩ gũtunyũkithia tunyũkithirio ũhotani-inĩ wa gĩthurano gĩa president. Odinga ũrĩa umagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte oigĩte nĩaranĩirie na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya mabũrũri nĩwe Antonio Guterres na kwĩranĩra bũrũri-inĩ ũkũgĩa na thayũ o ta ũrĩa ũkoretwo naguo hĩndĩ ya gĩthurano. Mr. Guterres called me to talk to me about the developments in our country and the region generally. I briefed him about what has happened in our country, the outcome of our general elections and the processes that we have initiated to get a satisfactory solution to this problem. He was, of course, very grateful to the manner in which we have behaved and the way in which we have conducted everything up to now. I gave him an assurance that Kenya's democracy must mature and that we are determined to pursue legal and constitutional means to resolve the disputes that we have over the decision by the IEBC to try to hijack
our victory. Hamwe na uguo atongoria aya matariirie ati ona githurano kingicokerwo Odinga ni ukayukia uhotani. And that better democratic practice must start by us ensuring that presidential elections are fair, are true, are meaningful, and reflective of the will of the citizens. I'll give you just one example. In proper conduct, it should never even be necessary for a candidate to have an additional agent, because why is it not practical for the IEBC officials who are paid with public money to actually conduct a fair, credible election? The very idea that you must have somebody else looking is because of the culture of stealing of votes. And this is what we must overcome. And therefore, we want to encourage the country that we as Azimio encourage everybody to join with us to build a truly democratic country. Though we know we have a strong watertight case, and we are prepared to go for a rerun. And we know when we go for rerun, Baba will be the fifth. Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Na kile Wakenya waliamua, sio bile IEBC imeamua. Icigo-inĩ 8 iria igatabanio ithurano Jumatatu yukite moigite mari na mwihoko ati nio makayukia uhotani. But I just want to say one thing about Mombasa. As all of us are going to Mombasa and Kakamega to make sure that those are our traditional seats and we bring it home. We are aware Kenya Kwanza is trying to reach out to those other people who are either independent or those who lost elections, so that they can try and create the image that they are the winning side. Hindi no atongoria aya ni morĩtie arũmĩrĩri ao aria maikiigie Odinga kura milioni 3 kũgĩa na wetereri o ũndũ ũmwe na kũigithia thayũ rĩrĩ cira wa moimĩrĩra ma gĩturwa gĩa president ũkanjĩrĩria kiumia tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Mathandũkũ na maratathi ma gĩthurano kaunti ya Mombasa na Kakamega magatwarwo ceceni cia gũikiria kura muthenya wa rũciũ rĩrĩa ithurano itanyĩtwo gũtabanio mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte tarĩki 29. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ithurano kaunti-inĩ ya Mombasa Swala Yusuf, nĩ macenjanĩtie afitha a IEBC na kũrĩa mũndũ atũmĩtwo ciumia 2 hetũku tiko ekũrũgamĩrĩra rita rĩrĩ. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Rĩrĩ gĩthurano gĩtigĩtie thikũ ĩmwe gĩtabanio kaunti ya Mombasa na Kakamega, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kitui, Pokot ya mũhuro na Rongai, ũndũ ũmwe na wadi ya Nyaki ya ithũĩro Imenti kaunti ya Meru na kwa Njenga Embakasi ya mũhuro kaunti ya Nairobi. Mathandũkũ na maratathi ma gĩthurano merĩgĩrĩire gũtwarwo ceceni cia ũikia wa kura muthenya wa rũciũ. Ibrahim Salah Yusuf, afitha mũrũgamĩrĩri wa ithurano kaunti ya Mombasa, akiuga nĩ macenjanĩtie afitha a IEBC na ceceni iria makarũgamĩrĩra gĩthurano gĩũkĩte thikuo marũgamagĩrĩra gĩthurano-inĩ kĩnene tarĩki 9 mweri ũyũ. Tumeweza kuwabadilisha ili kuweza kuwa hawatakuwa na uzoefu wa pale mahali ama na wale watu wenye wako katika hayo maeneo. Kwa hivyo tumeweza kuwabadilisha kutoka sehemu moja hadi nyingine, kituo kimoja hadi kingine, na wengine ward moja hadi kuwapeleka ward nyingine, ili kuhakikisha kuwa hakuna uzoefu wa hapo. Salah ongereire ati komishoni ya ithurano nĩ handĩte gũtigĩrĩra nĩ yatabania gĩthurano kĩna ũma na waragania, kĩũria mũingĩ wa Mombasa gũteanĩria mĩario o yothe ĩmwĩgiĩ ya kũmũhaka ndoro gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩgucĩrĩirie atongoria 7 arĩa maranyotera gĩturwa kĩa gavana kaunti ya Mombasa, gatagatĩ ka Wari Abdul Swamad Sharif Nasir wa ODM na Hassan Omar wa kĩama kĩa UDA. Kwa hivyo kulingana na mimi na vile naweza waambia, vitu kama hizo ukisikia mambo kama hayo hayana uhakika, hayana, ni propaganda, you just ignore. This particular process. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti ya Naikuru, afitha mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya ithurano Hilda Lokuyai nĩ atabanĩtie mũcemanio na afitha 400 ma erĩ IEBC kĩharĩrĩrio mathomo ma ũrĩa makarũgamĩrĩra ceceni 192 cia gũikia kura mwena ũcio. We are distributing materials tomorrow
at 9 a.m. Checking on the various materials that are supposed to be distributed. Already we have enough materials. We have the ballot papers, and we are well prepared for the postponed election on 29th August 2022. Gicigo kia ubunge kia Rongai kiguciriria ng'ethanĩri atatũ Raymond Moi ũrĩa wĩte na rĩa kerĩ ta mũmbunge wa Rongai, Paul Chebor wa kĩama kia UDA na Luka Kigen wa kĩama kia CCM. Mĩhang'o teno nĩyo yatinde ĩgĩthiĩ na mbere kaunti ya Kakamega kũrĩa kwĩna mbĩtĩka ya gĩturwa kĩa gavana kĩrĩa kĩrũrĩire gatagatĩ ga Cleopas Malala wa ANC na Fernandes Barasa wa ODM. Icigo cia ũmbunge cia Kacheliba onakuo no meharĩrĩria maratirihwo ũndũ ũmwe na wodi cia Nyaki ya ithũĩro na kwa Njenga. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Moi. Andũ erĩ nĩ magurarĩte mũtino-inĩ wa barabara thutha wa rori ya gũkua maguta kũgaragara itũũra-inĩ rĩa Kamandra barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Maĩ Mahiũ. Borithi mauma na ihinda iritũ kũingatithia mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie na mĩtũngi ũkĩenda gũtaha maguta ma ndithũrũ marĩa megũitĩkaga thutha wa mũtino ũcio. Borithi mwena wa Limuru mauma na ihinda iritũ kweheria mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie na mĩtũngi gũtahia maguta mũthemba wa ndithũrũ thutha wa rori ĩrĩa ĩkũmatwaraga Uganda kũgwa itũũra-inĩ rĩa Kamandra Limuru. No rĩu arĩa ngorire haha nĩ kũrĩa mateithirie arĩa mauma na ngari mamwe ma thibitarĩ. Rĩu gũthiĩ ndingĩmenya na gũkũ kana ĩrathiaga Uganda kana ĩrathiaga Sudani. No rĩu ĩkumagana Nairobi rĩu ĩrorete na Naivasha. Kũringana na arĩa maguthũkire maigua mũrurumo wa mũtino ũyũ marauga ũguanĩkire mathaa ma thaa 7 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ magĩkũĩra kĩbii na ũtenderũ nĩcio cicũngĩrĩire mũtino ũyũ. Nĩ makinyire kuma kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ. Koguo haha borithi no hauma kuma mbere hĩndĩ makinya. Hiyo inasababisha ajali mingi sana na barabara ni nyembamba. Ni barabara ya kuanzia hapa barabara mbili kuanzia ya highway kwenda Mai Mahiũ barabara inakuanga ni narrow. Hata ukijaribu kutesa kidogo itakuwa imemeka accident. Ni ili wa slow it down. Rĩu matereba arĩa marahũthĩra barabara ĩno ya kuma gĩtarũ gũthiĩ Naikuru na Maĩ Mahiũ marorio makorwo na ũbacĩrĩri kumana na ũrĩa rĩera rĩhana kwa ihinda rĩrĩ. Hali ya hewa ni mbaya saa hii. Hali ya hewa ni mbaya kama inawezekana wao wana travel usiku. Gari kama hizi za kubeba mizigo ya pesa mingi. Si travel usiku, sinaenda mchana. Ndio ukungu hakuna. Ikifika usiku wao wanalala mapema. Mũtino ũyũ ũhuanĩkire o kilomita 1 tu harĩa rori ya gũkua gas yagũire na gũcoka gũtuthũka mwaki mĩeri 6 mĩhĩtũku kũrĩa andũ 7 magurarire na ngari 7 ikĩgwata mwaki. Ni kama miezi 6 iliyopita imeweza kuchoma hizo magari, lakini sasa hata unajua kuna ajali mingi sana huwa zinatendeka kwa hii barabara. Juu huwezi sema juu mingi sana wanaendaga madereva huwa wanaenda speed ya nini wako wanateremka wako high speed wanaendaga speed kubwa sana. Alafu sasa hao pia kuna vile huwa wana overtake vibaya. So that inaweza make this accident. Gũkinyĩria rĩu obithaa agũthaitĩra mogwati manyitanĩire na ũgitĩri matindĩte marĩ maitho nĩguo kuonoria maguta maya na gũcoka gũkĩria rori ĩno nĩguo mĩhang'o ya ũkui ĩcokererie ta mũtugo barabara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamandra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Minista wa Gĩthomo George Magoha nĩ anĩrĩire kuongererwo kwa ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa arutwo arĩa maratiriha kĩrathi gĩa 6 gũgacagũra mĩeke thukuru-inĩ iria marenda kũingĩra cia junior secondary. Hau kabere mũtaratara ũyũ ũrarĩ ũhingwo mũthia-inĩ wa mweri wa kanana, no rĩu Ministry ya Gĩthomo nĩ yongereire thikũ ingĩ 10 nĩguo kũhe arutwo na aciari ihinda rĩiganu rĩa gũthũrima thukuru ici mbere ya macicagũrĩte. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno.
Tariki 15 mweri wa kanana nirio ministry ya githomo kuhetukira kanjo ya igeranio yahingurire mutaratara wa arutwo gucagura thukuru iria marenda kuingira cia junior secondary. We have done extremely well in terms of registering our children in grade 6 with regards to selection, and we are also human because we have interfered with some dates. We were supposed to start at a particular date and we started late. We have also had hiccups, and we are also going to have hiccups on Monday in some areas. Hakiri uguo magohania nireire kuongererwo kwa ihinda riri na thikũ 10 kuria riu mutaratara uyu uguthie na mbere nginya tariki 10 mweri wa kenda. Therefore, as a government, we have decided to extend the final extension for the school selection process. I think it's better to take it up to we give them another 10 days. So that by the 10th of September, if your child has not selected the school, now it becomes your own problem. Magohani oritia ciari matigatengerere thukuru iria ire igweta bururi-ini akiuga icera-ini riake mathukuru-ini maingi niekirite mukonde thukuru nyingi ire na ikiro no hoti wa kuheana mathomo ma gikiro kiria kiagiriire. So we are encouraging the parents to encourage their children after consulting with their teachers that they should select day schools near them, so that they can still go and suck breast milk at home. Are we together? But the few who want to venture into national schools are also allowed to do so. Murutwo wothe uratiriha mathomo ma kirathi gia gatandatu arabatarania gucagura thukuru 12 na hari icio 12 igiri cibatie gukorwo gikiro-ini gia bururi, igiri cia gikiro gia icigo, igiri cia county, igiri cia sub county na igiri cia andu kiumbe. For the private school sector, which is a significant part of our own life right now, I think most of their children will remain in their schools because quite a large number of them have conformed to what we require. Magoha uria waritie agithurima irathi cia CBC thukuru-ini wa imwana wa Kimunyu Gatundu kaunti-ini ya Kiambu niorotete arutani anene aria makoretwo makiongerera marihi ma fithi ona kana kuhagika marihi mangi iguru akiuga ni mugaru na watho. If the school leader is very keen on getting money from parents, he has the power, together with my officers on the ground, to summon the Parent Teachers Association so that they are able to deal with the financial issues without interrupting the children. Arutwo matanyiheire milioni 1,200,000 nio merigireirwo gukorwo makiingira junior secondary. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Na twambe tuikirie oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria. Manze ukipata chance kutesa tesa, life ni short, maisha huisha man. Wewe mi utesa nikipata chance. Okay. Nini hebu nione. Ziko kwa masikio. Wewe akangu sangwi. Kalo so unanjifanya ati unjui ni uswali kalo. Kalo andi simpende isula ama maumbile ama walepa. Nipile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mugikuyu nieritwo we kuria ugathi wihutiririe kuu ni ngakurathimira. Kaingĩ tukiruga thamaki tondũ kuhũthĩra gĩtũngũrũ kĩa white. Gĩtũngũrũ kĩa white gĩkoragwo gĩ strong na flavor yayo nĩ njega gũkĩra kĩa red. Kids, take your freedom, take your memories, I don't need them. Take your space and all your reasons. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu.
Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kondo kwega gwa guthomera na kwina rutani qualified. Cukuru uyu ni uhetũkĩtio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandĩkwo mawĩra ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Thimo ni 0703 777 888. Downy perfume is an all-day fragrance for my clothes. Other women touch up often, but Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume, so I can stay fresh for all the moments that matter. Try it for 20 shillings. Heritage Mabati Mills rĩu nĩ tũkũreheire cash and carry offers harĩ mabati na thogora mũbacĩrĩre ma gĩkĩro kĩa igũrũ, matathũkagio nĩ ũgarũrũku wa rĩera na mahetũkĩtio nĩ KEBS. Maronekana marangi matiganĩte na gauge itiganĩte. Ofa ĩno ya cash and carry ĩhana ta ũũ: galvanized mabati nĩ ciringi 330, gauge 28 nĩ 730, gauge 30 nĩ 630, box profile nĩ 520, stone coated classic and shingles nĩ 680 na light gauge steel trusses ni 260 hari o kiro. Tuhurire thimo 0746 667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Vincent Wanjala kutoka Kakamega. Nimeshiriki hii Shabiki Major Jackpot. Nimeweka mishipi 3, nimeshinda shilingi 1,300. Mimi nataka hata wewe ucheze ushinde vile mimi nimeshinda. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Na oregi ni twacokereria tugithi na mbere ni ati governor wa Nyandarua Kialie Badirisha nieranĩire gutigirira ni ahanyukia waki wa thito cia kuhehia waru cia Olkarau niguo yambĩrĩrie gutungata arimi. Kialie no eranĩire ati thito ici cigutambio Nyandarua handu ya Roma makiria kuri urimi wa waru utafanagio na njira nene. Governor mweru wa Nyandarua arambĩrĩirie wĩra wake wa mbere na gucerera thito iria nakwo tauni-inĩ ya Olkarau